Tayari nafasi hii basi nitampatia Reverend Thiko igiri thutha wa munini wa president na gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika gutongoria ateti kuma gicigo-ini giki kuheana makiria ma milioni 10 kuri ikundi cia andu ethi na atumia gicigo-ini giki kia ubunge. Mubunge wa gicigo giki Jane Kihara no rio tekinyirie igongona-ini riu niekirire nganja kihumo kia mbeca ici iria ikoretwo ikiheo muingi uria wina ikundi matura-ini. Andu ngiteithia andu na kumahe handout tariu guku deputy president wa Ruto tondu ucio tuwe twagithurite araheire andu ciringi 500 ikundi kia andu 100 makaheo 100 no kera andu ati ni wa ma empower ni kuhunjia thina na kunyagia thina tondu gutiri undu mweka. Akiaria hindi ya kuhingura nyumba ya ofisi cia cukuru wa Naivasha Highway, Kihara ugite mbeca icio cionereirio ikundi cia icigo cia gatagati wa bururi kuria ugite marona ta ciorotithitio kuororo ya ngoro cia muikari wa Kirima ende thirikari thutha wa gukorwo itungitio regani munene. Kiu ni kiundu kirarehwo region itu tuguthie tukimeraga nere region ya Kirima niki tondu andu aria mahagurire Gachagua ni maremirwo ni gucoka ground kana constituency riu maregwatia mathie guteithia andu na ndungiteithia andu na kumahe handout. Ndereti-ini ya kigina kia NGCDF iria irathie na mbere, aciari no marathie na mbere na kunyita mbaru gukoroho gwa kigina giki makiuga ni gikoretwo na umithio kuri muingi kuhitukira tabarira iria irakinyanirio gukihitukira. CDF ino ni hotete guteithia ciana nyingi muno thiini wa thukuru ino makahota kurihira ciana nyingi agiona matia na mbeca cia kuingira thukuru na CDF ni iteithĩtie muno makiingira twathi ku mweshimiwa agitwira rira ciana icio aria othe mena ciana ciuke thukuru. CDF ni iteithĩtie muno Naivasha no na hai mashukuru ni gukorwo ni makire mashukuru irathi magaciakira block administration block magacoka magaka generally go support education ke githomo guku gwitu Naivasha. Nugo turi andu akenu muno ni urio muthi twahota kuona wira uria mbeca cia CDF cikoretwo cigika sub county ino itu. Igiuga andu aria marona ta CDF itarateithia magiro ni moke Naivasha meyonere mashukuru. Nyumba ino mubunge uyu ahingurite yakitwo kuhitukira kigina kia NGCDF kia Naivasha. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngige Wanyamũ.